Joseph Kuria Irungu alias Joey. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũciarithania James Wakiaga thutha wa Jackie Maribe na Joseph Irungu gwĩkinyia igoti-inĩ kũmenyekana nĩ mekũrekererio na bũndi kana aca kumana na cira ũrĩa magũmĩire wa gĩkuũ kĩa mwonjoria Monica Kimani. Itua rĩa mũciarithania Wakiaga rĩkĩoneka gũkorwo arĩ igũtha inene harĩ Irungu thutha wake gwĩtĩkanĩria na mwena wa thitango atĩ Irungu angĩrekererio na bũndi aya gwĩthara kuma gũkũ bũrũri-inĩ kana aingĩrĩre aira. Is a male version of Slay Queen, which for lack of better terminology, I'll call a woman eater. He was living in the house of the second accused, driving the second accused car with no known source of income. Oho Irungu akĩonekana gũkorwo arĩ ũgwati-inĩ mũnene angĩrekererio kuona ndarĩ na gĩikaro angĩta gĩake. Ikinya rĩa kwenda kwĩruta muoyo arĩ nyũmba-inĩ ya Maribe rĩkĩonania nĩ arabatara ũgitĩri mũnene. If the accused was granted bail and had access to gun, the potential witnesses might prefer to preserve his life by keeping away from giving evidence. By so doing, I'm not saying that the applicant would necessarily go out to threaten the witnesses. While that is a possibility, I'm also saying that the witness could become genuinely apprehensive. Mũgarũ na itua rĩa Irungu harĩ mũmemerekia Jackie Maribe, itua rĩa Wakiaga riuma rĩa gũkenererwo thutha wa ihoya rĩake rĩa kũrekererio na bũndi gwĩtĩkĩrĩka na arekererio na bũndi ya ciringi mirioni 2 na mũrũgamĩrĩri o ta ũcio kana ciringi mirioni 1 mbeca baribari na arũgamĩrĩri 3 a mbeca ta icio. The second accused shall not make any contact with any of the prosecution witnesses, either directly or indirectly, until final determination of this case. Ona kũrĩ ũguo Maribe nĩ arutĩirwo mũkana ndakagerie gũthiĩ na mbere na ũthomi wa mohoro nginya cira ũcio ũgathira, ndakaingĩrĩre aira kana kũhũnga mahũri nyũmba ya mũtigairĩ Monica Kimani. Oho mwena wa thitango nĩ wathirwo gũtigĩrĩra Irungu nĩ amũkĩra ũrigitani ũrĩa arabatara kumana na nguraro cia rithathi hamwe na gũtigĩrĩra nĩ maneana riboti cia bata iria matanyĩte gũkahũthĩra cira-inĩ ũcio na ũrĩa ũgacokereria kuma tarĩki 18 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2019. Harĩ Jackie Maribe nĩ mahoya macokio no kũrĩ Joey Irungu egũthiĩ na mbere gũikara rũmande kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 8 etereire cira wambĩrĩrie. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi, njĩtagwo Maina Kĩhumo.